Hĩndĩ ĩrĩa ũraria rĩ, nĩ wĩyũragia nĩkĩ ũraria kana we ũrĩaga kĩrĩa kĩoneku? Nĩ wĩyũragia kũrĩa irio ici ndĩrarĩa rĩ, ndĩrarĩa nĩgetha cinjĩkĩre kĩ mwĩrĩ-inĩ? Kĩũria kĩu ndigwĩciria nĩ twĩyũragia maita marĩa maingĩ. Ta rĩu ũguo niĩ njĩrĩga kwaranĩria na Dr. Kithinji, nĩ ngũmũ introduce haha oro rĩu, ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ hanaga tarĩ kũu ona ingĩhĩtũka ũguo taũni nungĩrĩrwo nĩ kamũcingo ga tũchimpo ma nĩ ndongerera kiro 2 kũrĩa andũ ũkoraga marongerera kiro na ihenya, arĩa angĩ nĩ gũte na ihenya, arĩa angĩ mationgagĩrĩrwo na hanini, na hingo ciothe waranĩria na ndagĩtarĩ makauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa irio iria tũrarĩa. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndereti itũ rĩ, ĩkũrongoreria mĩrĩre itũ. Kũrĩa wega rĩ, nĩ kũrĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ? Kũrĩa irio rĩ, nĩ kũrĩa ũhũne kana ũkoragwo ũgĩkĩra kĩndũ mwĩrĩ-inĩ. Hau nĩho tũrenda tũtarĩrio mũno makĩria. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, wĩ mwega. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Dr. Kithinji Dennis, nĩ nutritionist. Tũrĩ na Catherine Wangeci, nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Ai, mũtingĩngeithĩka ũguo na heo, mũtakũrũmĩte kanyamu, mũrĩega? Bas, twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya, ngwambĩrĩrie nawe Dr. Kithinji. Niĩ reke nyambe njuge, tũrerwo ũhoro wa kũrĩa wega rĩ. Ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ kũrĩa waru cikũraga, makuga kũrĩa wega nĩ kũrĩa tũwaru. Ũngĩthiĩ kũrĩa karati ikũraga, kũrĩa wega nĩ kũrĩa tũkarati. Mĩrĩre mĩega rĩ, ũngĩtua gũtarĩria rĩ, nĩ kuga atĩa? Ibwaga mũno Njeri wa Kamau na ategeri bonthe ba Inooro TV na kĩũria kĩu wambũria kũrĩa bwega ikũrĩa atĩa. Thaira tũkuga no bati kũrĩa bwega twĩtega irio biaku ntukũĩkĩthira ũgoro ũkĩinga ntuku ĩu nusu ya irio birorete bibati kwithora bibi tukuona naja matunda na mboga. Indi tũgĩtaga ukweli. Kũrĩa kaĩrĩ bwega kwĩ gĩntũ tũtegera kĩu. Kĩu tũtegĩtega ta organ, tũgĩgĩta gut. Gut i large intestines na kwĩ bacteria iria cikaraga au. Bacteria iu cithwa ci nyingĩ mũno, kwĩrũnya kwĩ bamwe baciĩtaga community. Na community kau ka bacteria kwĩ bamwe bakajũkaĩria ta ka organ kivyake. Indi bacteria cikaraga kĩu gĩaku. Bacteria iu icitetheragia mũno gũteithia mwĩrĩ immunity, kũgĩta carbohydrates iria ndito mũno ciumba kũdigestwa. Kwa thaira tũkugĩtwo bati kũrĩa bwega, ũtetega kĩmwĩrĩ waku, ũgatega mwĩrĩ waku nambi na community ĩyo tũgwĩta gut bacteria. Ithuĩ tũhũnagia nda, tũrĩ andũ. Nĩkĩ gĩtũmaga kũringana na woni waku Wangeci, nĩkĩ gĩtũmaga andũ marĩaga nĩgĩ tondũ no ngiuga nĩ ta itherũ, no andũ nĩ makoragwo na ũtaũku ũcio wa mĩrĩre mĩega? A lot of times gwĩciria ũguo ũkwambĩte kũgweta tũrĩaga kĩrĩa twakora, tondũ ũgĩkamenya value ũguo tũrenda kũ-explainwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩngwenda kũrĩa matunda, nĩngwenda kũrĩa gĩkĩ, nĩngwenda kũrĩa gĩkĩ. Ti andũ aingĩ mathiaga out of their way gũthiĩ gũcaria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Koguo nĩ kĩrĩa gĩeka atĩa? Actually korwo no tũcokie maitho na thutha hanini andũ arĩa rika rĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna terere twarĩaga terere na ngima, tũgakima mũkimo wa terere ona hakuhĩ mũrokere kĩroko. So nĩ kĩrĩa kĩrĩ season hĩndĩ ĩyo. No rĩu o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte nĩtũmenyete maũndũ na mĩrimũ ĩkaingĩha mũno, andũ nĩ marathiĩ makĩũragia atĩrĩ nĩkĩ bataire kũrĩa nĩgetha njake mwĩrĩ ũyũ wakwa. No nyende kũgweta kaũndũ agweta ũhoro wa the bacteria in our system. Tondũ maita maingĩ kĩrĩa nyonaga gĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, maybe you can correct me, andũ matinyuaga maĩ. Koguo rĩ, that lack o ya kũnyua maĩ ona irio icio ũrarĩa, whichever irio tũrarĩa cikiraga ũguo nda. Na maita maingĩ ta rĩu ũrĩa andũ marakũra, andũ matinyotaga. Andũ akũrũ tondũ nĩ ndiraga na andũ akũrũ mũno, nĩ gũkora mami nĩ anina akiumia tarĩ akunda maĩ, akanja tondũ nĩ aranyua cai na nĩ aranyua kĩrĩa kĩngĩona, it is okay. But I think maĩ nĩ component nene mũno ya irio. Thengiũ mũno. Njuke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Nĩ ũbacagĩrĩra kĩrĩa ũrarĩa? Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Njeri kuma Naikuru. Ngĩcokia kĩũria kĩu ndorio, hakwa twaranaga na diet kana kũrĩa wega. Tondũ ndĩ mũrutwo, tuge ndĩ na kĩrathi kĩa thaa 2 na nĩ ndokĩra ndĩ mũcerere. Ngũthiĩ kĩrathi na gũkorwo kwĩna break ya thaa 4. Thaa 4 ndĩe smocha. Smocha nĩ chapo gekĩrwo sausage ũguo na kachumbari. Na kachumbari. Cama Mũno.
Ndarĩo magũthiĩ nginya hwainĩ nĩyo ngũkorana na sapa. Na sapa ngũrĩa indomie na hũne. Indomie? Hai. Aha, next. Ndakugeithia mwiroreri witu. Hamarĩtwa nĩ Michael Njuguna kuma kũrĩa Mwea Kirinyaga County. Na niĩ ũrĩa nguga about mĩrĩre, ta rĩu niĩ ndĩ a student. Na rĩu niĩ student comrade rĩrĩa toka na gũkũ taũni ndĩthakaga na ithuĩ. Koguo mũndũ arĩaga kĩrĩa arabond, kĩrĩa kĩroneka. Koguo rĩngĩ no ngorwo na nĩ njũĩ about nutrition, nĩ mbatiĩ kũrĩa fruits, mbatiĩ kũrĩa 1 2 3. Mũhuko ndũretĩkĩra. Koguo kĩrĩa ngĩoka ngahĩtũka nakĩo niĩ thiĩte. Yes. Thank you mũno. Nĩ ũkwenda kuga ũndũ? Thiĩ na mbere. Njĩtagwo Elispa Muthoni kuma Limuru. Ndĩ mũciari no kaingĩ wĩkoraga ũraruga kĩrĩa ciana cirenda, tondũ ũngĩmarugĩra indo ta njahĩ kana greens matiendete. So kaingĩ ndĩtũthiaga na ũrĩa marenda kana kĩrĩa mwana akũrĩa wega. Kuo tũgekora tũkĩrĩa indo icio indomie kana spaghetti na mĩcere. Dr. Kithinji, tatwarĩria ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma andũ mage nĩ kwaga gũtaũkwo ĩka nĩ kintu kĩrĩa kĩrigaĩragia antu babaingĩ barĩa bwega no tawamba kuga nuije kĩrĩa kĩbati kũrĩwa ĩndĩ tũkwenda mbi kũgĩbuatilia na kwĩ changamoto ciĩjayaga cigatũma ũremwo kũrĩa ũrĩa kũbatĩri na gintu kĩngĩ kĩrĩa gĩtũma antu baraga kũrĩa bwega ũkaithĩra yes nuije kĩrĩa kĩbati kũrĩwa kwĩrwo kũgeria ĩndĩ jarĩa maingĩ ũrĩ ciĩthĩra mbi ukire jambi kila kirahisi kuonekana ngakuria kiuria ukaingwa miruke ukakara ndeka imuteu wanje guchwa miruke yaku kaereteu ukaraga gukira mego jaku ukathiri ukiumia kwanje kuthuka teu ukaraga kuona rojo rwa kunywa ugakara ntuko kadhaa wanje kaere kuremerwa the same happens kimwire jwaku bire okurea ntuko gentuko ibyo bye jambi au mbere kuja gukuthukiria mwiri kuna ndi utau wainga miruki yaku ndeka imwe thaire ukukara miaka mingi ukireja irio bibithoku effect ikeja baadaye na kio kitubati kuhakikisha mono itukurigiria ko thaire wamenya gintu anjia kugita uthayu anjia kugeria kanini monka thaire ambi monka thaire ukeja kumbana. Yeah. Reke tobe tutithia ndithi getha twacokereria ri tumenye atiriri tugwika nguhota kumenya atia irio iria ciagiriire mwiri-ini wakwa to tariu guo hari ndirathomaga hindi ndireka guthuthuria wa tabarira ndereti ya muthenya umuthi ndirakorire nginya ona ni kuri ati uguthura irio kuringana na blood type wako we wa B positive tariu guo ithu andu a B positive tutigirwo ni kuria njugu ni tukwirwo thutha kainda katari kuraihu angikona we wa B positive tani ikara mitambo-ini.